kuri tariki ni 14 naguo mweri ari wa kimera kia mweri mwaka ari wa 2023 umuthi ari wa Jumamothi ngaikugeithia na ngaikunyita ugeni na njira ya mwanya makiria guku metha-ini ya Muthigi TV ari Gikunjuro kia Mohoro gikumenyithia uria bururi uragithie na mbere na kwiriungano mbere ndaya njitikiria twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Na thiini wa Gikunjuro kia Mohoro mutongoria wa bururi Ũrĩa gwikira kirore ndereti ya kurungwo kwa watho wa kigina riu ugitikiria thirikari gukomba o gicunjĩ kia 55 harĩ igana kia kigina kiria iriunganagia. Indo cia bururi ni tharo na no nginya ukorwo uhana iragwo beayo yahitia mukwe igatua ki. Munini wa President Rigathi Gachagua gũkinyia kaunti-ini ya Nyandarua kuhingura tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Wameibia ng'ombe mama mjane ambaye hana chochote, ng'ombe 3 na ndama 2. Na ciĩko cia ũici wa ng'ombe gũthiĩ na mbere kuongerereka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Butere kaunti-ini ya Kakamega thengia wa ikari mwena ũyũ gũtetia ciĩko ici. Kunyita ugeni ingi niguo tugikorwo tukiingira na njira ya urikeru maria tugikuhaririirie ningi kwamukira riakwa ni Mwangi wa Murugi na tukianjiria na maria tugikuhaririirie ni ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni agikirite ndereti ya kurungwo kwa watho kana kwa ndereti ya kurungwo kwa watho wa kigina kia muingi na gukimetua watho riu watho ucio witikiritie thirikari guikoragwo igikomba o gicunjĩ kia 55 harĩ igana kia kigina kiria irikoragwo ikiungania. Ndereti iyo yakorirwo gitemanio bunge-ini ya gĩbũrũri ni mutongoria wa aria aingi bunge-ini ino niwe Kimani Icũng'wa akioneka kumitetera na njira nene akiuga ati ni gwitikiria thirikari gukorwo ikirugamirira hari ngombo na njira kana undu uria itagikorwo ikihutia ukuria wa wonjoria wa bũrũri. Excellencies, present. Okay. Mareji, sasa tuko na sheria. Na this congratulations. Madam, congratulations. Thank you for facilitating the task. Leader, thank you very much for your exemplary leadership. Thank you. Congratulations. We are ready. Okay. Tugitigane na ciĩgiĩ ndereti ya watho kana ndereti ya watho wa kĩgĩna kĩa mũingĩ tukĩrongoria riboti ĩngĩ na nĩ atĩ munini wa president niwe Rigathi wa Gachagua ni akĩmbĩkĩte icera rĩake kaunti-inĩ ya Nyandarua na nĩ icera rĩrĩa agĩtanyĩtwo gũkorwo akĩrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere hĩndĩ ya kĩikaro kana ya kĩgomano cukuru-inĩ wa mũingĩ wa airĩtu wa secondary. Mutongoria wa bũrũri nĩ akiugĩte atĩ kana nĩ akĩonanĩtie mũrũgamo wake na makĩria harĩ gũtĩtĩrithia mbara ĩgiĩ njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ wa bũrũri. Mũtongoria munini wa president niwe Rigathi nĩ agĩkorirwo akiuga atĩ matigũkorwo makĩrega moko mbara-inĩ ĩno na kana maabitha a wathani wa matũra gũkorwo makĩigĩrĩrĩka gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhukia ũhũthĩri wa ndawa oro ũndũ ũmwe na njohi cia ibango matũra-inĩ. So good
thigo kweno ya Christmas icio cia boy cha undu wa murano ndukanoke niyo na ni ndi handu horu muno ni na gacagua ngeigua ati ciana cia ndingiona gwa kugera ona ni no njage wikaro koguo ni tuguteithania na mheshimiwa na thirikari ciana icio nacio tucibange uria igũikara tondu mwana wa kahii e hatĩka-inĩ na nikio ni muraiguire president na ni turatangathire bara ya njohi ino njũru ithe tiguo na ndawa cia kũrebia na tukuhũrana nayo ona andu acio magĩtũrumaga makĩũmagia ciongo mena ciongo iria ciĩtagwo ciongo ikwa tũgũtindĩkana nao njohi ĩno nĩ twanina tondu ciana ici cia kahĩĩ nĩcio rũcio rwitũ. The county commissioner and your chiefs, I believe you have done the right thing, and we are not yet there. We are on 70%. Machivu inyuĩ nĩ mũraiguire ndauga na ndirĩ na ũru no ngwenda kũmũririkania atĩ location ĩno ya Mawingu kana ĩno ya Turasha maũndũ nĩ merĩ. We na njohi mũtingĩikara kũu, ũmwe wanyu no nginya ehute kati na tondu njohi ndikiri hakiri ati nwe tue ni ekwehuta ri matua mothe me moko-ini mau macibu na macibu maya tondu ni waciari na mena ciana na tutingia thaitha ndinyihitie muno. Please macibu mwitikire tuteithanie tunine njohi ino nigetha ciana citu cione uturo na koguo bururi witu ni ukwagira na macibu ndimucokerie ngatho. So far so good. Thigo kweno ya Christmas tuhurane na njohi na ndawa cia kũrebia nigetha ciana citu cikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Turauga gũthiĩ tigucoka naki kana nĩ atĩ kũrũmĩrĩra rĩtana rĩrĩ rĩa mũnini wa president rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ agĩkorwo akĩhũrana na kũgacĩrithia bara ĩgiĩ njohi cibango umithio kana bara ĩno nĩ ĩkĩonekete gũkĩgĩa na umithio na nĩ itũra-inĩ rĩa Jerusalem kana New Jerusalem ndũndũri igĩcigo bunge kia Bahati kana kia Bahati county-inĩ ya Naikuru kũrĩa turatũngana na mwanake ũmwe na ũrĩa ũgĩkoretwo akĩoneka gũkorwo agĩtiganĩria njohi ĩno ya ibango kumana na gũkorwo agĩteithĩrĩrio nĩ mũhunjia ũmwe county-inĩ ĩno ya Naikuru. Tupigie wachungaji makofi mazuri. Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Reverend Francis Muthigi wa Njohi na mimi ni mchungaji katika kanisa la African Land Church. Maana tumekusanyika hapa kwa sababu ya kumwambia Mungu ni asante. Kuna wakati tulikuwa na vita ya kupigana na pombe sehemu hii na wakati huo hatukuwa na urafiki na maaskari kwa sababu walikuwa upande wao na sisi upande wetu. Lakini siku ya leo tunashukuru Mungu maana tumekuwa timu moja tukikuja kumwambia Mungu ni asante. Yangu ni Rosi wa Goi wa Ilioko. Sasa mimi nataka waache kuuza pombe. Juu wamemaliza watoto wengi sana. Sana. Hii kijiji tumepotolewa na wachana. Wanaume kabila watu wanaendelea. Kwa majina naitwa Anthony Moya. Asubuhi hatuenda kazi. Unaamkia umebakisha 50 bob, umebakisha 100. Hizi pombe alamu zimetumaliza by the way. But saizi tunashukuru juu hiyo maneno ni kama imeisha, saizi hakuna kabisa. Saizi hata mtu anaweza enda kufanya hata kibarua. At least hata mtu anajisaidia saizi. Kwa my name is Susan Wamboi. Mimi nilikuwa muuzaji wa pombe. Na niliuza pombe nikiwa msichana mdogo mpaka wakati nilimaliza darasa langu la 8 na mpaka wakati niliokoka. Nimekuwa sana nikipigana na wenye wanapinga pombe. Lakini sasa kwa hii wakati ni mimi mmoja wa kupigana na wenye wanauza pombe na tunashukuru Mungu kwa sababu wengi washaacha na ndio sababu tuko mahali hapa. Assistant Chief isa tokeye kwenginyagia county tukime county ya Naikuru tokeye na nĩ atĩ wa county no gwitangathwo itakĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũgomerwo nĩ mũrimũ wa kũharwo gatema nĩguo korera. Rĩu ciĩko ici nĩ cikĩonekete gwĩcokereria na kũrĩa ũkĩandĩkithĩtio ciĩko 6 gũkinyĩria rĩu kũringana na mũrũgamĩrĩri wa county wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ Adan Hussein oigĩte atĩ mũndũ wa mbere gũkorwo kana agĩkĩmenyekana na mũrimũ ũyũ
aikorirwo kĩhithũkio tarĩki 9 na kũrĩa rĩu rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO rũkĩranĩire gũkorwo rũgĩteithĩrĩria thirikari ya kaunti-inĩ o ũndũ ũmwe na mũingĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhũrana na mũrimũ ũyũ wa kũharwo gatema. As you are aware, we are preparing for El Nino. The focus weather in El Nino is coming. So in line to that, we have received a medical consignment for purpose of pre-positioning for this the predicted El Nino phenomena. At the same time, the county also has just got an outbreak, the second wave of a cholera outbreak at the Hagadera camp. So this and assorted medical equipment that we have received, drugs and cholera bed that we have received from WHO will go a long way in assisting to affect some of the shortfalls that we may have. WHO, World Health Organization, has been supporting the northern region and the ASAL counties and even other parts of the country for capacity enhancement of all the health workers countrywide, and even particularly that WHO has a regional office based in Garissa to support Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Isiolo, for these counties in order for issue on emergency preparedness. And currently that we have already received the supplies, commodities for emergency preparedness. WHO, through its support and part of the emergency preparedness for the El Nino and the current public health emergencies affecting the country, we have been able to preposition some of the medical supplies, including cholera kits, cholera beds, IEHK and PPEs, as part of emergency preparedness for the outbreaks that are currently ongoing and those that are going to come. Tũgĩtigana na icio tũkĩrongoreria ciĩgiĩ thayũ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Isiolo ũndũ ũmwe na Laikipia na Samburu, na nĩ atĩ atongoria arĩa maikaraga kana atongoria kaunti-inĩ ici ithatũ cia Samburu, Isiolo na Garissa nĩ makĩiguithanĩirie gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩgacĩrithia thayũ na njĩra ya gũteanĩria kana gũthingata mũingĩ gwĩteanĩria ũndũire mũhetũke nĩ mahinda na makĩria wĩgiĩ ũici wa mahiũ na ũrĩa ũgĩkoretwo ũgĩcũngĩrĩra ngucanio na njokanĩra cia mahinda kwa mahinda kũrĩ ndũrĩrĩ iria cikaraga mĩhaka-inĩ ya kaunti ici. Kũringana na mũtongoria kana mũmbunge wa gĩcigo kĩa Samburu ya rũgongo Eli Letipila, augĩte atĩ nĩ makuruhanĩtie anyiti itemi matiganĩte arĩ hamwe na athuri a matũra gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkinyanĩria itanya rĩrĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ makĩhukia ciĩko cia njokanĩrĩra cia mahinda kwa mahinda kũrĩ ndũrĩrĩ iria cikaraga mĩhaka-inĩ ya kaunti ici. Ya maneno ya amani kati ya ndugu zetu wa Samburu na ndugu wetu wa Laikipia, na tumekubaliana kwamba kuanzia leo kwenda mbele hiyo hostilities kidogo ambayo iko kati yetu tumekwamisha na tutaendelea hivyo. Hiyo ndio msimamo wetu ambao tumeshukua kwa leo. Wote wametuunga mkono na hii community na tumekubaliana kwamba hatuwezi rudi nyuma. Leo tumesimama na tukasema yule baba na mama pia ambaye ataletewa mali ya wizi na mtoto wake atapata laana. Na wasee wamesema ishara ya hiyo laana, baba na mama akikamua hiyo ng'ombe atakuwa akikojoa ofyo ofyo mpaka jamii yote wakuje wamuulize uko na makosa gani ama umefanya dhambi gani. Na kwa hayo sisi tutaendelea kutafutia jamii ya amani bila kuchoka. Ya maana sana katika maisha ya watu ya Laikipia na Isiolo, hasa pastoralist community, kwa sababu leo ni siku tumekutana hapa kuweza kujadiliana vile tunaweza ishi pamoja, kuishi na amani, so that at least hii maneno ya wizi ya mbuzi, wizi ya ng'ombe, watu kuuana ovyo iweze kuisha kabisa. Na ni watu wa Kipsing
wa Kipsing wamejitolea kabisa kukuwa na sisi siku ya leo. Mkutano wa usalama hapa Kipsing, na tunataka lengo haswa ya huu mkutano ni kukomesha wizi wa mifuko ambayo watu wetu wanaendeleza. Katika kwa mkutano wa leo umehudhuriwa na viongozi wa Maa community kutoka Narok, Samburu na vile Laikipia na Isiolo. Kumekuwa na wizi wa mifuko katika eneo hili ambao unatekelezwa na watu ambao tunawaongelesha leo. Rogoria ciĩgiĩ meharĩria mambura ya El Nino ndĩrĩ kaunti itiganĩte ikĩgeta nganĩra na hathara ĩno na ĩrĩa itanyĩtwo gũkorwo ĩkiura matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti ya Machakos nĩ imwe ya kaunti cina kũrĩa gavana wa kaunti ĩno nĩwe Wavinya Ndeti akiugĩte atĩ nĩ makĩrĩkĩtie gũkorwo makĩhe mathomo marĩa magĩrĩire kũrĩ ikundi itiganĩte na iria igĩtanyĩtwo gũkorwo ikĩhũthĩka harĩ mĩhang'o ino kaunti-inĩ ino. Kũringana na Wavinya augĩte atĩ makoretwo makĩhe ikundi ici na iria ikuruhanĩtie honge cia ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na honge cia thima mwaki. We have set aside 90 million shillings in our disaster fund. We have undertaken comprehensive measures to ensure that our county is ready and equipped to the crisis. Individuals have been in a variety of critical emergency response roles. We have designed a well-thought-out plan on handling challenges that may be posed by the heavy rains. This approach encompasses of the key phases of prediction, preparation, response, recovery, and reconstruction. Prediction. The first step in this journey is prediction. We have engaged experts, scientists, and meteorologists to provide us with accurate forecasts and early warnings. Their knowledge and expertise has guided us in understanding the potential risks and impacts of the El Nino in our county. It can range to what time? 7 times. Yes. So it is able to raise somebody. Mũingĩ kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ ũgĩthingatĩtwo kũnyitanĩra na thirikari harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhũrana na ciĩko cia ũici wa mahiũ na iria cikĩonekete kuongerereka gũkũ gwa kahinda gakuhĩ nĩ itena rĩrĩa rĩikĩtio nĩ kamanda wa borithi mwena ũyũ gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Butere wĩkaine ta Julius Kipto, na ũrĩa ugĩte atĩ ikinya rĩrĩ norĩo rĩngĩteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra nĩ mahukia ciĩko ici, kuona atĩ ona arĩa magĩcitabanagia magĩikaraga o gatagatĩ ka mũingĩ. Oroho nĩ agĩkoretwo agĩikia kana akĩruta mũkana kũrĩ athuri na arĩa magĩkoretwo magĩtabania ciĩko cia kũhira ciana nini mahu. Ameibia ng'ombe mama mjane ambaye hana chochote, ng'ombe 3 na ndama 2. That is now poverty unaongeza kwa hiyo familia. Mama hana bwana, watoto ndio hao. So we have to work hard to make sure that this menace ya wizi ya ng'ombe komesha, kwa sababu ni hao watoto. Jambazi ambao wachache ambao usiku wa walali wanakuja kutembea na kuvunja. Saa hizi wamefika kiwango ambapo sasa wanakuja wanakata mpaka mwenye ng'ombe. Hata kama umefungulia mlango baada anakukata anakuua. Siku ndio shida inakuanga. Kwa maana mimi natembea hii barabara mpaka Chukunga huko. Lakini Muyundi ndio wizi ya ng'ombe iko. Hata mzee ng'ombe yake 2 zimeibiwa, yeye ni kiwete. Anatembea na bakora 2. So you can see how damage they are causing to these people in the society. Ndiane tukisikia ripoti yoyote, tuwakilishe hiyo ripoti katika ofisi ya area assistant chief ili hatua ichukuliwe. So without joining hands inakuwa ni vigumu sana.
So maombi yangu ni kwamba tusaidiane ili tuweze kumaliza hiyo maneno. Ninavyoongea, watoto wengi ni wamama wadogo, watoto wengi wamekuwa HIV positive, na tunaonya walimu, you are our children and you must take care of our children. To let our children these things, kwamba sheria iko na tuwache kufanya mambo kama haya, na hiyo inachangiwa zaidi na maneno ya disco matanga. Kama utakuwa na disco matanga, I will just come and pick you regardless of your crying kwamba umepoteza mtu. Kime kaunti ya Kakamega tukihioke nginyagia kaunti ya Githumo, na ni ati ikundi 16 kuma kaunti ino ya Githumo na kana ya Githumo ya gatagati ni magunikite na kipande kia muigana ni 2.3 kigina kiu kirongori gukorwo giteithiriria atumia na kana atumia mbeũ njithi oro ndumwe na andu aria magikaraga na mawathe mwena uyu. Akiaria hindi ya igongona ria kuheana ceki ici muthi wa ira, munini wa komishina wa Githumo ya gatagati ni Moses Lang'ate ni agikoretwo akiuria kana ni akigathiririe ikundi na iria ciragikorirwo igikinyaniria ikiro cia gukorwo ikiheo kigina giki na kumathingata yagirire ni gukorwo magikuria biacara-ini ciao. Where are the members? Urban Mwangi. I'm from Uwezo Fund headquarters, loans and credit unit. Today we are here in Kisumu Central to give out checks to beneficiaries. We've given out money to 16 groups. 3 of these groups are getting money for the second and third time, and for the first time. This money, the Uwezo Fund money we give to beneficiaries within the constituency, it's constituency based, and this money is interest free. And we give out to groups that are doing startups, that are doing expansion for their enterprises. And the fund is has representatives from the wards. My name is Lang'ate Posek, Deputy County Commissioner, Kisumu Central. We are here specifically to tell the businessmen and ladies around here that their businesses are secure. It is also a way of alleviating the unemployment because the government cannot employ everybody. It wasn't difficult for the government to put these monies into salaries, but we cannot employ everybody. It is in that realization that you start your own business, do more, and you become a larger employer than the government as businessmen. Constituency, Uwezo Funds Committee. So we are here today to witness and disburse checks to groups that qualified, the 16 groups. I know our groups are happy. It's been a long wait, but today we want to say we are happy because at least you're in the verge of receiving money and making it to use just as other fellow Kenyans. Riboti yo kuma kaunti ya Githumo niyo yagitwikira gaturumo kamaria twiko tugikumathira na tugigucokaniria guku metha-ini ya Muthigi TV ari Gikunjuro kia Mohoro. Ngatho cia mwanya muno ni gugitikira ona kunyitanira nanie oro ndumwe na aria magikinyanirira mutamburuko uyu wa Mohoro. Ngatho cia mwanya muno magiti undu gutiganite karite ngai kwendithiria ihinda riega, ngai kwendithiria miaraho miega no ndugaikorwo ugithenga ni amu ya inyanya mundu gwetuti wa mbui wa njau ni aragikorwo agiukana tabarira ya meta cia mathako, koguo ndugaikorwo ugithiora mitambo no itanaumira ni nyenda ngai gutiga na igumia na umuthi ota uria gikuyu akiugire ati warugaga ni atobokaga na wainaga ni erolagira, koguo ni wega ugakoragwo ugikaga uria kwagiriire ihinda riria riagiriire ndukana ke gwika ugatoboka na no wari na ihinda ria gukaruga. Ni wega ugagikoragwo ugitwarana na mahinda uria kwagiriire. Ngai kwendithiria mahinda mega mugiko mukenyitanira na wambui wa njau riria ciri kihanda thaa imwe cia hwaini gukumenyithia uria bururi uragithie na mbere na kwiria. Ngatho cia mwanya muno ona kuri timu yothe
Niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Murugi.